me hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Na ririkana nĩ tũrorania kĩũria mũthenya wa mũthenya mũthenya wa gũthomwo kwa budget ya bũrũri, na budget ĩgĩthomagwo ya ciringi tiririoni 4.2. Akenya nĩ mareyũria kana hihi ĩno nĩ budget ya Mũkenya kana ti budget ya Mũkenya. Kũrĩ na ciũria cia mũthemba ũyũ, na hihi kũringana nawe nĩ ũkuona thirikari ta ĩrathingata Mũkenya mĩbango-inĩ yayo ya budget nĩ maũndũ marĩkũ hihi marakũhutia, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda na marĩrĩrio nĩ Minister John Mbadi, nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ta thirikari ĩtarahe ũritũ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? Twarĩrie kũgerera mũtambo wa Facebook Kameme TV. Kameme TV Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri icio na njĩra ĩgwete. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Kaimenyi nĩ tũgũthomete ndũmĩrĩri yaku, asante sana. Calvert Mary arauga Sabasaba kũrĩa Murang'a, na Anthony Gashuga kũrĩa Kikuyu, asante sana. Ona mwena wa Kino 97 tukirona mũndũ ũgwĩtwo Jonte, asante sana. MC Peter Wagashoho arauga Umoja 3 akĩrĩ mĩtambo-inĩ na njĩra ĩgwete, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno. Karis tunakupata vizuri kabisa, na nĩ ngatho mũno mũno nĩ andũ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere matwandĩkĩire. DJ Kamoko 254 kuma kũrĩa engineer Kĩnangobu, tũgeithanĩrie mwena ũcio na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩũria woni waku. Asante sana. Leke hena rũgano mũndũ gwĩtwo Eston rwandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Na rũgano rũu rwĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation karatathi ga gatandatũ rwĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ budget. Neno ĩgũkorwo ĩrĩ budget ya mbere kũringana na rũgano rũrũ, nĩ budget ya mbere ya mũndũ gwĩtwo John Mbadi. Na nĩ ũkũmenya John Mbadi atũmirwo thirikari-inĩ eta expert. Na rĩngĩ andũ nĩ mareyũria kana hihi nĩ tũkuona thĩinĩ wa budget ĩno ũtaaramu ũcio ũrĩa hihi agĩtwarĩte nĩguo kũnyihanyihia mamwe ma mathĩna marĩa twakĩonete mwaka mũthiru ma ũhoro wa mĩrũrũngano, ũhoro wa Kenya gũteta na ũhoro wa Kenya kũigua nĩ ta matararũmbũiyo. Warora ũrĩa mũrutĩre wa John Mbadi ũkoretwo hana ihinda rĩu akoretwo wabici, ũngĩrĩtarĩria atĩa? Reke tuge tũkuona mũno athoma budget ĩno, no kũringana na matanya marĩa makoretwo ho kana report iria magĩkoretwo makĩheana nginya process ĩyo ya vetting ya PS wa finance rĩ. Nĩ tũramenya wa mbere bũrũri reke njuge ndũrakũra na rate njega, tondũ PS augire bũrũri ũrakũra na rate ya 0.35. Okay, na inflation ni twakiuga hĩndĩ ĩyo yarĩ 4.1. hĩndĩ ĩyo augire yarĩ 4.1 na bũrũri ũrakũra na rate ya 0.35. kũu nĩ kũmaanisha atĩa? Warutithania inflation rate na growth rate ũkona atĩrĩrĩ tũrathiĩ thĩ na rate ya that difference 4.1 minus 0.35. Ũguo tikuga atĩ tondũ bũrũri nĩ ũrakora 0.35 tũtigire hau tuge bũrũri nĩ ũrakora ũguo no twararamie budget itũ. No nĩ twagĩrĩirwo kũrora angĩkorwo arakora na rate ya 0.35 rĩ, inflation ĩhana atĩa? Twarutithania nĩguo tũkamenya atĩrĩrĩ that difference nĩyo rate ĩrĩa bũrũri ũrakora nayo. No rĩmwe kaingĩ tũhenagio bũrũri nĩ ũrakora na rate ĩna no tũtiĩragwo inflation ĩhana atĩa. Ũguo rĩ ndirona ta hararĩ na need ya kwararamia budget rĩngĩ rĩu ningĩ tũkore mwaka ũyũ ũngĩ twĩ 5 point something. Tukorage o mwaka twina hakuhi trilioni 1 turakomba, which should not be the case. Na rĩrĩa turauga twita bũrũri, we need to live within our means, we need to mean it. Tuge nĩ tũtige kwenda gũkomba mũno, tondũ for example rĩ nturore bũrũri ũratanya kũruta mbia iciko, the deficit bilioni 576 they are about cirakombwo internally. Ĩramaanisha Oscar mbia iria ũngĩakomberwo nĩ bengi ũkorwo ũkĩonjoria wĩta a private investor, mbia icio nĩ ciamba cia kweherera, tondũ umenye our financial institutions they prefer government. Magĩrwo macagũre ma gũkombera ũũ magũteng'era othe he thirikari, tondũ thirikari ĩkombaga na very high rates. Na nĩkĩo ũrona ngiuga hena need wĩtĩra bũrũri tũmenye atĩrĩrĩ thirĩ witũ hana atĩa na ũrakora na rate hana atĩa, tondũ ũguo tũroya mathirĩ ma bũrũri thĩinĩ makoragwo me very expensive for the country. Tondũ ndona bilioni ta
gwiciria meri ma kindu nimo turakomba nja, of which we are actually more advised to kombe nja tondu interest rate ikoragwo lower than locally. Oguo nitwiyurie ta bururi, are we doing the right thing? Na riria turoga bururi niturenda bururi witu ukureri, what are we doing to the private sector? Agikorwo mwonjoria ndangihota guthie gukomba bengi yake tondu bengi yake ni kombeire bururi witu already. So getuge nitugweterera tuone kana Mbadi is going in the right way, not based on that alone. Niĩ ndirona ta turathie wega twita bururi horo wigie our options when it comes to our finances. Nita ihinda rĩigana atĩa ũguo kũringana nawe angĩkĩheo tondũ tweterere tuone? Reke tuge ona mwana aigũthie cukuru rĩ nĩ gũkoragwo na na midterm exams, nĩ gũkoragwo na mock exams, nĩguo atanaikarĩra gĩkĩranio kĩa mũico. We cannot judge him based on budget yemwe. No kiringiuga twita bururi ri nitwagire, we need to re-evaluate our decisions. Tondu riria turakomba muno internally ri ni turakorwo biashara ni nyingi hingitwo. Ni ndi muhuri wa biashara na no ngwire haria ndahingurire biashara yakwa a year ago. Out of 10 businesses, 7 have collapsed. Wakorwo na icio ithatu ciehori, icio ithatu cieho, ni hand to mouth, ona icio cikuhingwo ica ikuhi. Na ikorwo andu acio matingihota guthie bengi gukomba tondu thirikari yao ni yakombire bengi, magukomba andu acio ni guhinga makuhinga biashara ciao na gutire na mawira. Oguo twita bururi ntwagirirwo gu consider how do we grow our country, because handu ha gutinda tukira andu turenda kuongerera magoti ri. For example, ongerwa register ya voters thaa iciri ina 22 million voters okorwo matikiongererekete haria yari. No arora andu aria marihaga igoti Kenya ri, it's about 5 million people who pay taxes. Riu riria tuongerera andu aya magoti ri, andu aya mararihira andu angi, andu angi milioni 17 magoti matari na mawira. What we should think about is widening the tax basket. How do we do that? Kuhakikisha andu aya ri ni mahota oko ne ngombo ni mathie bengi maheo ngombo majia ki majia biashara magothie atia bengi gukomba aigo thirikari ni gikombire bia ciothe. How are they going to do that? So ginyagia hau tukinyete ri ndwe ne njiguaga gado makiuga mwana ciarwo no nginya ona president ne ugaga uguo ona mwana ciarwo no nginya heo ihinda no ndwe ninge ungiciara mwana akinyie miaka 3 ndari akuruma ri ndoe ne ukwenda kuyuria kae hena gathina niguo Mbadi ni aheanite indicators kuringana nawe ciati ni agucenjia mamwe ma maundu maria ringi urona ta matarathie wega? So far so good Dirona. So Dirona he just inherited a rotten system. Na nikyo gwiriria atiriri, there's a very deliberate like juge trend ya juniors ko undermine seniors. Tari ukona okorwo ministry yori wakora mundu uria wina nene ona team Mbadi ni PS wake na akoretwo hau. So kaige ma CS maito ni ceremonial. Ugo no ke judge Mbadi tokorora judge Mbadi na Chris Kiptoo no ragucia, he's the puppeteer. Ugo I think the only way we can maybe reform the entire the entire ministry ntoje PS toshejie PS na toshejie minister witu. Riu hau Mbadi no ahote kuruta wira eta Mbadi. No, as it is, I don't see any difference from all the other predecessors. But ogikirora ninge tokiuge ndo thirikari ona ko no gukiuga ni gucenjia ri president ndwe wina mahinya macio magukorwo akimenya ndiraruta Kiptoo njikire Eston na Eston no akorwo no Kiptoo ngi agacenjia ki no in that case ne tukire na matanya magwetera kuona change. Auria dauga ni ndikuona ta hau korona change nene muno. Ndirona ta hau korona change nene muno. Na ni hari gitumiriri kiria wonaga okone governor aigira na andu ake. Okone president aigiraga na andu ake. Niguo riri ethe mundu kuhota ku implement kioneki giake. No agikorwo riu Mbadi oka wika no mundu uria wina mundu uria wina batoni yake ri ni munini wake ri, of course social no uri gucagia kiria we call the shots. Na nikio ronire ginya okoni ministry ya health kware na push and pull ya PS na CS, because that's the same case in most ministries. All right, kore ona kaundu kangi kandikitwo haha niguo tuthie uguo twambe tuthie thoko kidogo, but minister kana ruhonge rwa DCI rwaya gukorwo ni rukuheo ciringi milioni 100 cia gukorwo cigiteithiriria ati hihi mundu no ahote gukorwo akimurikwo okorwo ni uri urahuthira mitambo yaku
ya ukinyaniria oko ni sim card yaku igakorwo ni rahuthika na no tukiaragia horo wigie wiyathi guku bururi-ini ni ikinya ribati ni ndigwiciria ni ikinya ribati tondu ngwiciria it's coming at a very wrong time. Timing ni njoru muno riri thirikari ina cira. Yokuririkana ena cira makoretwo magietha software ya gukorwo magi spy. The word was spying on the Kenyan citizens. Na hakinyete handu bururi kana atongoria bururi matete mwihoko na muingi ata no mekarire the maguthurima mone Oscar andikaga ki augaga ati niguo mamenye kiria magukwira. I don't think we are headed in the right way because gwiciria president kiria agereirwo gwikari ni guthikiriria muingi atia na gwika kindu gitagwo public participation. When you do public participation ndurabatara gutinda ukindora mutandao-ini ndirauga atia ndireka atia ni ngwirire already tondu nweka public participation no agikorwo murithia participation dogeka kira igiuga o criminal we public participation ine na rĩngĩ kĩu nĩkĩo marenda kũrũmĩrĩra. Do you know why they need to do that? No nĩkĩ marabatara kũrũmĩrĩra mũingĩ ũguo tondu matirahe mũingĩ avenues cia kwĩitorora. Aiko ndurahe muingi avenue ya kuiturora ri oko ni bill urarehe bill mugeka mubungi ageta andu ake 10 uri ageta ake 10 atio ni public participation andu aria makuhura makofi maugi yes tondu hekiria mahuthio kana gucina jeshi keni uria tugaga ri what happens to the millions of Kenyans aria watwira itua riri na ndunamoria woni wao andu aya nio maguthie ku mitandao-ini meiturore mwanjie kuwika atia kumethera a spy software kumenya kemani uguo niki ngani uguo niki as opposed to just give them an avenue andu aya meiturora maigua ni mathikiririo ri you will not even need to investigate anyone na he mutongoria waugire the more policies bururi urekira ikunagia uru wa democracy tondu democracy njega agigukorwo na mawatho very few tondu andu mararumirira mothe. All right. Nĩ ngatho mũno Eston turutanirie orothi na cara nginyagia riu tugukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini no mbere ndaya reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Farmhold Ventures Limited arĩa marakwĩra atĩ nĩ marakũrehera project yao njerũ ya Gardens Ikatini Gardens na Evergreen Gardens na Ikatini Gardens ire ndagika 10 kuma Matu Town broti ya 50 by 100 urenderio na ciringi 230 na bei ĩno nĩ hamwe na marĩhi ma title deed hatarĩ na marĩhi mangĩ oroho no wone gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa eka quarter eka nuthu na eka ĩmwe kana ona makĩria kũringana na mabataro maku ma mũgũnda ũrĩa mangĩkorwo mahana na no ũkĩmacerere kũrĩa Ruiru Town Doctors Plaza na marĩ thĩinĩ wa ngorofa ya kerĩ kũringania na bengi ya Cooperative Bank na kana no ũgĩthiĩ kũrĩa Thika Town Maisha Heights ngorofa ya gatatũ na nĩ kũringania na Thika Bazaar. Ũhoro makĩria nĩguo ũkĩmenye nĩ atĩa ũngĩkĩhota kũgĩa na broti mwena ũcio no ũkĩhũre na Beno 0704 000 333. Farmhold Ventures Limited marauga guiding you to own na hau neho tukamba gwikira gaturumo niguo twambe tuikirie oro hanini mwiroreri wa Kameme TV niguo tukorwo tutikomba guikiria tukwamba guthikiriria miario haha turariria uhoro wigie budget mwiroreri wa Kameme TV na niguo tukorwo tukiarira muthingi wa maundu maria tugukorwo tukiariria hamwe na ataramu aria tugwicoka tukorwo twi nao reke twambe tuthikiririe miario ya mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria uheanete woni wake wige mainie na kana hihi budget ino ni ya Mukenya kana ti ya Mukenya twambe tuthikiririe ni tugucokereria na ataramu guku thiini wa studio. Wauga gutigubatarania kuoyo thiri ungi budget ino nayo ironekana ina ithenya ria ciringi kindu ta bilioni 800 guo mbeca ici nacio cikuonekana atia Oscar guthia atire na niguo turageragia gwika ongirora bururi umanejagwo ni indo reke ndiciite ithatu. Undu wa mbere ni economy yo yenyewe, undu wa keri ni urogoti wa mbeca tondu thirikari ndiraga na mbeca iria yoya, na namba ithatu ni uhuthiri wa mbeca.
Now ndũngĩanjia kwaria ũhoro wa kũhũthĩra ũtonganĩtie, na ndũngiuga nĩ ũrongerera kĩrĩa ũrorogota ũtathondekete rĩera rĩa ũrĩa ũngĩrogota mbeca nyingĩ. Ũguo nĩguo gũthiaga. Ona ũngĩgeria kũ reverse maũndũ macio no marĩoka makwĩrĩa aca bũrũri gũthiĩ wega ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kuma o harĩa Mbaranginyo, wambe ũthondeke economy, gũkorwo kwĩna mbeca irorũra gũkũ andũ-inĩ, na andũ matirĩ ũru. Mũndũ ena mbeca rĩ ndaigaga, mũndũ athiaga akagũra kĩndũ. Nawe wathiĩ kũgũra kĩndũ gakora thirikari nĩ ĩkuoheirie ĩgakohora kanini ka VAT. Wanyita? Rĩu kĩrĩa twĩkĩte ta bũrũri rĩ, gũtirĩ mbeca no ũrendwo rute, ũkauga aca wĩna ciringi 10,000 rĩ nĩrĩo thiaga ũkagũra thimiti, ũkagũra cukari, ũgatũmĩra mamu wanyu, ũgatũmĩra cũcũ wanyu, nao magathiĩ makagũra indo. Kũu mĩgũrĩre-inĩ rĩ, thũgũrĩ-inĩ rĩ, kũu nĩkuo thirikari ĩteithĩkagĩra na kũrogota. Kũngĩaga mbeca irorũra economy-inĩ nĩ kũhĩngĩcanaga, tondũ ũthiaga na mbere na kwĩra arĩa marutaga marute makĩria. Na nĩho tũrĩu tũrĩ ta bũrũri. Ũrĩa ũrutaga tondũ nĩwe ũrona rĩ, ũyũ maybe wĩna pay slip rĩ, handũ wa wararamie economy yandĩke andũ aingĩ, ũcio no ũthiaga kũgũthagũthĩra mũrango. Nake wamũgũthagũthĩra mũno rĩ, economy he kĩndũ twĩtaga Laffer's curve. Ĩthiaga atĩrĩrĩ Oscar, wanjia kuongerera igoti rĩ, tuge ndũrarĩhaga igoti, thirikari yanjia kuongerera rĩ, kĩrĩa thirikari ĩrona gĩthiaga kĩambatĩrĩire, tondũ o ũrĩa marambatĩria kuma 0 to 5 nawe ũrathiĩ ũrutĩte. No handũ hakinyaga thĩinĩ wa nyamũ twĩtaga Laffer's curve. Rĩu o ũrĩa thirikari irakuongerera rĩ, nawe ũgatuĩka mwara ũkeherera. No geka kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ, you distort your economic decisions. Ũrari ũgũre gakari na nĩ kongererwo igoti, ũkauga tũbeca tũtũ twakwa rĩ, reke nyambe njikare natuo. No ũmenye rĩrĩa waikara na mbeca thirikari ndĩteithĩkaga. Thirikari yume ĩteithĩke rĩrĩa ũkũgũra gakari ĩkũrĩhie kagoti kayo. Haha mongerera biũ rĩ, yatũma we ũcenjie meciria ma kũgũra ngari. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Yambagia rĩu gũikũrũka Laffer's curve. O wongerera rate, kĩrĩa thirikari ĩrona gĩkanyiha, tondũ andũ aingĩ mathiĩ mehereire go-spend, meherera go-spend, kĩrĩa thirikari ĩroyaga gĩkanyihanyiha. Na tondũ nĩ ndaigua gweta ũhoro wĩgiĩ mbeca gũkorwo cigĩthiũrũrũka na gũcenjania moko, no nyende kũigua nĩkĩ gĩtũmĩte hihi tũgekora haha, tondũ ataaramu hamwe nawe nĩ njiguĩte ũkiuga ũguo, nĩ marauga atĩ mwaka ũyũ harĩ mĩaka 20 nĩguo ũkoretwo na mbeca cirathiũrũrũka na rate ya thĩ mũno. In fact, Oscar, ona ti ataaramu, ũngĩthiĩ website ya thirikari ya Kenya National Bureau of Statistics, report ya thirikari yo yewe, rĩmwe kwaragio mũndũ no erwo nĩ ahũra ũyũ nĩ ahũra aya. The same government ũngĩthiĩ wethe ibuku rĩayo rĩrĩa mararutire rĩa mwaka wa 2024, ũgũkora circulation ya mbeca thĩinĩ wa Kenya irakorire na the lowest level in 20 years. Harĩ mĩaka 20 ya bũrũri harĩa tũriki mbeca nĩ horu gũkĩra mwaka wa, actually not 20, it's going to 30 years ago, tondũ tũrari horo wa 90s. No anyita horo si Oscar. Now gĩtũmi nĩ gĩkĩ, it's very easy. Thirikari ĩrĩ policy maita merĩ. Ĩmwe ĩtagwo monetary policy, ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo fiscal policy. Monetary policy rĩ, nĩ wonaga central bank moka makongerera rate, interest rate. Kuongerera interest rate rĩ, ũmopaga out mbeca kuma mĩhuko ya andũ, tondũ rĩngĩ makwenda gũthiĩ gũtwara kũrĩa makũheo rate njega. Now ĩyo reke nyambe ndigane nayo, tondũ tiyo mũno ngwenda kũmũrĩka. He kĩndũ gĩtagwo fiscal policy. Fiscal policy ya thirikari yũkaga thĩinĩ wa budget, na ĩgoka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo finance bill. Now harĩ icio he two types. Ĩmwe ĩtagwo contractionary monetary policy na ĩngĩ ĩtagwo expansionary. Na ya mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũnyihia activity thĩinĩ wa economy nĩ ĩtagwo contractionary, na ĩkagwo nĩ kũnyihia spending ya mbeca iria irathiĩ kũrĩ mũingĩ.
wanyihia mbeca iria irathi kuri muingi ri ni wanjia go contractionally na kaingi ikagwo mabũrũri maria marenda ku manage inflation hari ngitagwo expansionary ukahingurira mbeca ikaingaingira ciaingaingira ri ikengwire bũrũri ona wina mbia ucenjagia both quantitatively and qualitatively. Quantitatively ni kuga economy yarahukaga nginya ikirorwo no yarahukaga nginya ikifirwo economy koi maita meri kiria urathoma na kiria kironwo na bado kiria kiraiguo mundu ena mbeca muhuko ni ari urugari economy na mbeca ni ri urugari it is the fact so thina uria wiho ni ucio mbeca nyingi iria ona tirekirwo budget-ini ri ni iria cia guikara haha tiria cia guthii na guku mbeca iria ithiaga na guku andu-ini ri ni urimi ni mbeca iria iguthii guthondeka mabara ni mbeca iria iguthii gwaka andu mararihwo no ngiona mbeca nyingi irari meini kiundu-ini utangihota kunyitana guoko ri riu hau niho economy itahotaga kwarahuka uria yagiriire kuringana na president akiaria augaga ati ni rateithiriria tondu andu aria mandikitwo kuu ni andu aingi aria mahetwo kandarathi cia guthondeka dirisha mirango na ki kugo mbeca cibati gukorwo cige circulate hena thina na uhoro uyu wigie waki wa nyumba nikio tutarona mbeca cige circulate waki wa nyumba ri ungithie mathabu-ini ma thirikari ni ndirarifa the same government mathabu mafuku mayo ni mararutire ibuku ria economic survey ya last year irutagio ni kigena gia thirikari gitagwo Kenya National Bureau of Statistics ironania atiriri waki thiini wa Kenya ri ndunakura last year ni guthii urathire thi itagwo contraction na he ciugo igiri ihuthikaga he kindu gitagwo deceleration deceleration ni kuga ni yakura no ndinakura na pace nene no he kindu gitagwo contraction ni kuga atiriri ona ndinakura ni guthii na thi ungithoma ibuku riu rironania atiriri waki thiini wa Kenya construction sector urathire thi mwaka wa 2024 na nirio turaka manyumba urocio rakonia kaundu kamwe tugaga atiriri management ya bururi yugaga atiriri laboratory ya maundu ma economy ni history uria kuhanikite hau kabere tondu nduri laboratory uthia gutukania chemical wone ukumeki decision iriku na riria wa make decision wone ndirathie wega ri hakoragwo hego gacenjia na ihenya itana twarithiriria bururi handu horu na utoya mbeca cia gwaka manyumba ri niki twekire Oscar mbeca ciokire thirikari ikirengera thitima transformer-ini kehuthire kiugo kiu mbeca ukirehwo ni muruti wira waku hau niho thirikari yagwetereire ikirenga o mwaka irarenga bilioni 75 no wakiri thiini wa Kenya urathie thi consumption of cement in 2024 thiini wa Kenya ri uhuthiri wa thimiti urathire thi undu ucio urakonia kaundu kamwe na kaundu gaka ni kaundu andu National Treasury magirwo ni kuoya na meke tondu ni undu wiyonanitie kuronania mbeca ici cia housing levy ciari njega kuri bururi wa Kenya na kuri economy riria ciari mihuko ya andu a Kenya ti riria ciauma mihuko-ini cia heo thirikari na ndahuthira ofiga o cia thirikari yo yenyewe tondu korwo ciari njega waki ni kuyongerera ongereire Kenya riu turahura mbica tukona thirikari igiaka no thogora ri ni andu kwaga gwaka o kiumbe tondu mbeca iria mangirakire nacio ni nenge but on the other side ukarora ukona households and individuals ni mahuthagira mbeca wegega kuri thirikari ono ngika ithabu ni ukona niguo na haraingirana ungithiurore thimiti iragurwo atia ni thirikari na urore mukenya angigura atia ukora thimiti yake kindu giothe kiragurwo ni thirikari kigoro ukira kiria kiragurwo ni mundu kiumbe koguo maundu macio magakorwo sector ng'ime irathire thi handu ha iguru ona thengia wa andu gukorwo ni marongerera ciringi bilioni 75 o mwaka thina wa housing levy gwika uguo ni urengioria ni atiriri miaka 3 ni enough kuona kana policy ni raruta wira kana ndiraruta ino ya kurenga andu mbeca cia housing levy ire onanirie hadharani na kurumirira mathabu o ma thirikari momene kuonania ati ndiraruta wira koguo ngioria thirikari ni wega maige mbeca cia gwakira our brothers and sisters aria makwenda uteithio tondu no our brothers and sisters
no icio mbeca mekire budget-inĩ ici cia gũcharge andũ rĩ through housing levy tabarĩra ĩyo nĩ ĩronekire ndĩraruta wĩra na ndahũthĩra mathabu ma thirikari mo menewe marenge rĩu ũhoro ũcio gũthiĩ na mbere matige kuga nĩ mara restructure. Ndaiguire minister akiuga we are restructuring. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ restructure housing levy kwegega ta gũtiga kũrengaga andũ a Kenya tondũ mathabu ma thirikari maronanirie mbeca ici irarĩ beta ciĩ mĩhuko ya andũ a Kenya gũkĩra rĩrĩa ciauma mĩhuko-inĩ ya andũ a Kenya mane thirikari mane. Kaĩ gũtakoragwo na njĩra ya go project kana kũrora policy ihinda-inĩ rĩrĩ ĩrathondekwo na rĩngĩ ũrĩa rĩngĩ ĩrĩthiĩ na maũndũ marĩa mangĩyumĩria na risk iria cingĩyumĩria ĩtanakinyanĩrio gũtuĩka atĩ nĩ kuoywo. Oscar, management njega ya mabũrũri mothe nginya Kenya rĩ mathiaga level ithatũ. Ĩmwe nĩ hathondekagwo kĩndũ gĩtagwo long term plan. Kenya yetagwo Vision 2030. Bũrũri ũikaraga thĩ na tondũ o ũrĩa ũrĩtongoria no mũ Kenya na Kenya yathiĩ mbere tũrathiĩ mbere ithuothe rĩ bũrũri ũikaraga thĩ ũgathondeka gacĩra karĩa tũgũthiĩ mĩaka ta 10, 20, 30 ĩgũka. Nĩ hathondeketwo getagwo Vision 2030. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ na gĩthũngũ tugaga haphazard. Wathiĩ handũ wĩ mũtongoria andũ mauga nĩ ũkwenda kĩnarĩ nĩ maneo no ndũramba kũrũmĩrĩra atĩrĩrĩ tondũ mbeca cia bũrũri ti unlimited nĩ irĩ gĩthimo rĩ nĩ hacingĩhũthĩrĩrwo bũrũri ũkinya harĩa ũrathiĩ na ihenya makĩria. Hau nĩho tũrĩire njĩra. Nĩkĩ ta rĩu ngĩoya ta rĩu ũthondeki wa bara rĩ hena bara iria irathiĩ na mbere matanya maitũ mothe marĩ tũrĩkie bara iria irathiĩ na mbere irĩ kĩho kĩingĩ. Rĩu budget ĩno rĩ hena mbeca cia bara njerũ nyingĩ gũkĩra cia bara iria irathiĩ na mbere. Ndio kana wanyita ũhoro ũcio. Koguo tũtirau harĩa tũrauma nĩ tũrariganĩirwo tũranjia ũndũ ũngĩ mwerũ. Mũbango wa thirikari ti whims ti ũrĩa wokĩra ũkauga nĩ twĩke nĩ wendaga rĩrĩ kamũtaratara kararia na kũrĩa umĩte na karacũthĩrĩria kũrĩa ũrathiĩ. Ũngĩũkĩragwo mũthenya ũgacenjia maũndũ ũrĩtũraga wĩkaga mark time. No nyende kũigua ũrĩa rĩngĩ mbica ĩhana rĩrĩa tũkũigua thirikari ĩkiuga atĩ inflation kwa mũhiano nĩ ĩkoretwo ĩkĩgwa na twarora rĩngĩ inflation yerwo nĩ ĩragwa rĩ nĩ ta gũkiuga atĩ mĩtũrĩre ya andũ ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩagagĩra kana andũ rĩngĩ makĩrĩ na mbeca na maũndũ ta macio ũguo. Maũndũ macio moranagĩrwo kũ? Moranĩrwo o hau ndagũtarĩria hau mbere. Woka bauga atĩrĩrĩ inflation nĩ ĩrakũra nĩ ĩrathiĩ thĩ sorry. Inflation nĩ kuga atĩrĩrĩ indo atĩ nĩ iragĩa raithi no ithimagwo ti kĩndũ kĩmwe kĩarorwo ciathimwo indo broad indo nyingĩ mũno TV ngari ciathimwo indo nyingĩ. Haya harĩ indo icio ciothe ũkeyũria atĩrĩrĩ harĩ Akenya milioni 50 rĩ milioni 45 rĩ mahũthĩraga indo irĩkũ o mũthenya o mũthenya tondũ icio nĩcio hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka. Na nĩkĩonaga inflation ũngĩenda gũkorwo wĩ policy maker ũkwenda kũmanage wega ũroraga maita matatũ. Inflation iroraga kĩndũ gĩtagwo food inflation, kĩndũ gĩtagwo fuel inflation na kĩndũ gĩtagwo core inflation. Ũkarora wa mbere tigana inflation ici ingĩ tambio twĩre cia irio. Mathogora ma irio. Macio nĩmo makoragwo me primary role ya thirikari o yothe. Haya wauma hau rĩ ũgoka kĩndũ gĩtagwo fuel inflation. Kĩndũ gĩothe kĩrahũthĩra maguta. Tigiti, maguta mo menyewe, kĩndũ gĩothe kĩmanufacture na maguta nginya mũtu menye nĩ kĩmanufacture nĩ maguta. Thitima ĩyo ĩtagwo fuel inflation. The entire manufacturing nĩ rirayaga mũno na kĩndũ gĩtagwo fuel inflation. Na ya mũico nĩ kĩndũ gĩtagwo core inflation. Core inflation ni kaingĩ nĩ indo citarĩ twethaga kuma na nja ti part ya indo ici rĩu ndagweta igĩrĩ. So wĩyũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩu wanjũria tathiĩ wethe Akenya igana me handũ ĩ o kĩũria kĩu wanjũria niĩ ndigakũhe anja na ndũgathiĩ o gwitũ mũciĩ ũthiĩ Kĩharũ ũthiĩ Nyandarua ũthiĩ Kisumu ũthiĩ Msabweni ũthiĩ Taita Taveta ũgetha andũ igana ũkamoria atĩrĩrĩ indo cia
iria tuhuthagira o muthenya ni ithiete thi kuringana na uria thirikari yatariria riu woya anja kuma hau ni ndigũkũhe anja iyo koya anja iyo hau then the reason tondu ndirahota kwiciria anja iria magakuhe ri anja iria magakuhe gitumi ni giki Oscar o mathabu ma thirikari ni makwira atiriri money circulation was the lowest in the last 20 years then what do you expect utari na mbeca ri utangikidima na githungu tugako demand rira wathie kugura sukari ri itagwo demand na kiosio wakurehera itagwo supply niguo mugomanaga transaction ika happen now agikorwo we uragura nduragura tondu nduri na mbeca ri thogora ugigithie iguru niki that is how inflation ikoretwo ikaria thirikari ironekana teretigira mu Kenya na njira ya kuga ndikuongerera magoti finance bill-ini nao a Kenya mwena uyu ungi makonekana ni marahura thirikari na mamitegete o metereire yongerera ni makurehe urugari na wakeri ni marenda motungata makinyanirio kuria matura-ini maundu macio urona thirikari ikuhota kumaiganania atia ngurani iyo iho ya gwetha mbeca na kuhingia mabataro ma Kenya na urugari uria wari kuo ni nyonete bururi ungitaragiria andu utari no hinga andu ni decent enough go understand taru ndagutariria maundu meri mbeca irakombo itari mathabu-ini ma thirikari gutwarithiriria mbeca cia NSSF ciake miradi iria thirikari yagirirwo ni gwika aikoni ndu wa kuguna Kenya ri akiri ogwita andu amohoro mere atiriri ni ndiraiguire maundu macio i no tureka no gukinyite kiuria kiu ni ukuria minister wa kigina ndari na anja PS wake ndari na anja thirikari ngima ndari na anja nginya ya kuhe bunge niki gikio hatindo kihitha na tondu bururi-ini witu ri ona ungiuko twire atiriri turonire twikio ni undu wa gitumi giki na giki naguo kurorwo kiwatho i kana ni urathire nja wa watho gutongoria bururi ukiaranagiria na nduri mutigakinya handu ha kurwa na wa mwisho no wanjuri horo wa last year na ni wega ngwire ni horo wa ma ati last year yari mwaka wa mutongoria o wothe kugia na kindu gitagwo reset ni kuga atiriri uri urekaga maundu ri ni wega umarore kana kuri undu ungicenjia kwa wagiriru wa bururi ni last year undu uria ndathomire ajeria nene ndonire turi atongoria twabataire kuthikiriria ni ati mundu wa Kenya wothe atwiraga atiriri tatiga karugano kaingi weta kabara na ndugatirio ituhe ngano nyingi ni tukuona bara yo waka nyi niguo ndaiguire na nikio wonire ona thabari nyingi ndanyihanyihia na ngiongongerera gwika undu thani kwaria na ngatho muno hau niho tugukorwo tukirikiria na tuma na muheshimiwa wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro na ni ugutuheaga na gututhereria mbica ya niki kiri thiini wa budget ni maundu mariku hihi mangihutia mu Kenya utonga wa bururi naguo ugukorwo ugithie na mbere na njira hana atia na nitugugieterera tukione uria maundu magugikara oro guku bururi-ini ni ngatho muno ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri na tukurekeria hau Riu no ikereka rimwe twamba gutiriha tondu ni tugukorwo tugithie na mbere na ndereti yo igimainie na budget guku thiini wa tabarira ya arahuka rikiratha na ona miario ya Ndindi Nyoro riu no ikereka ria mbere twaya gukorwo ni tukwamukira ikereka ringi o tugithiangaga uguo tondu maundu ni maingi na guku thiini wa studio gutwarithia miario yo na mbere tugukorwo tuli na mutaramu wa maundu makigimainie na wonjoria na mathabu ni gukorwo agituteithiriria kumenya ni atia maundu magwikorwo magikara miario iyo irario ni mumbunge wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro nayo hihi angimitaura na njira iriku tondu ni njui ataramu ni magikoragwo na muonere ngurani wa maundu
na nä thä wa tabarä no ya arahuka kiratha turathie na mbere na kumulika uhoro wigie budget iria guthomwo thĩinĩ wa bunge ya bũrũri muthenya wa ũmũthĩ na no tũragĩkũria ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno na no ũgĩtũmenyithie nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya makorwo makĩheo ũritũ mũno thĩinĩ wa budget ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya atĩ nĩ magũkorwo makĩheo ũritũ mũnene mũno thĩinĩ wa budget muthenya wa ũmũthĩ twandĩkĩre Kameme TV Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ona nĩ njũĩ tũgĩthianga ũguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga imwe cia ndũmĩrĩri iria cigũkorwo cirekereirio nĩ Akenya kana ciheanĩtwo nĩwe mwĩroreri wa Kameme TV kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩnyitana na mũtaaramu wakwa ũrĩa tũrĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũtaũkwo na maũndũ maya na nĩ ngatho mũno CPA nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twacemania oro rĩngĩ ndenda ngũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri tũcoke tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndereti ũhoro wa rũcinĩ marĩtwa njĩtagwo CPA Isaia Mũndaũirũ wa Mũthoni hakwa nĩ gũcokeria Kameme ngatho na kũnjĩta rĩngĩ nĩgetha hote kwelimisha mũkenya wa kawaida nĩ thengio mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmania na maũndũ makĩgĩmainie na meharĩria ma gũthomwo kwa budget na njĩra ya hakuhĩ mũno matanya ma Kenya makĩrĩ o igũrũ nayo thirikari ĩkĩrĩ ona ũrĩa ĩrakĩenda gwĩka maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ na mbere mataũrĩte na njĩra ya kahora ũguo no kwambĩrĩria mũthenya ũmũthĩ budget ĩgĩthomwo gũkĩrĩ ona matanya na onawe ũkĩrĩ ta mũkenya mũtaaramu ũrĩ ona matanya marĩa wĩ namo hihi nĩ matanya marĩkũ wĩ namo megiĩ budget ya mũthenya ũmũthĩ ĩrĩa gũthomwo matanya marĩa ndĩ namo rĩ nĩ ndĩngĩrendia gũkorwo na matanya tofauti no already nĩtuonete kĩrĩa gĩgũkorwo budget-inĩ no matanya marĩa ingĩenda gũkorwo namo nĩ CS ababanue explainire mũkenya kana ona ni ndĩho nĩgetha tũerewe makĩria tondũ budget ĩno nĩo maroka nayo ithuĩ no gũbabanua ithuĩ no kũrora implication ithuĩ nĩ kũrora ũrĩa kũ affect mũkenya no ũrĩa affect in general but nĩwe wĩna ũhoti nĩwe wĩna the ability agũtwĩra atĩrĩrĩ haha nĩ mũrona haha no gĩtũmi twĩke ũũ no ũrĩ na tũkũ achieve ĩno ũũ no tondũ thirikari no ĩkorwo na maũndũ ĩngĩhota gwĩka no ithuĩ tũkĩrora na ritho rĩa kawaida tũtingĩhota kuona ũrĩa thirikari ĩrenda gwĩka koguo no nyende we explain especially budget ĩno rĩ mbia ici ĩratuĩka nĩ deficit rĩ makuona nĩ atĩa tondũ from onset twaugire atĩrĩrĩ thirikari yaugire ndĩrenda gũkomba rĩngĩ na nĩ ũraigua kila mũndũ ataaramu professional ateti no mara complain gĩtũmi nĩkĩ thirikari ĩrenderea o kuongerera thirĩ na yaugire ndĩkwenda kuongerera thirĩ na ongerera thirikari ciarĩ hau gabere rĩ yes nĩ cioyaga thirĩ no iti affectaga mũkenya wa kawaida ona ũngĩthi ground andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ kaba makĩendelee kuoya thirĩ na ithuĩ matigane na tondũ nĩ wakĩrorire Kibaki ho kwa na mũgathe Uhuru wa Kenyatta no mati affecta mũkenya wa kawaida no aya ma affect mũkenya wa kawaida maica makaritwa arao maendelea gũkomba na nĩ ũkĩraiguire andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ tũcenjie expenditure ona thaa ici ona no ũrore ona maica-inĩ maku kana marata na andũ arĩa mwanarĩte nao ti about mbeca mbia ũrĩa ũrona he mũndũ ũkoraga arona mũcara wa 50 na akahota gwĩka maũndũ manene compared na mũndũ ona 200 mweri koguo thirikari itũ ti mbia ĩtarĩ mbia ciĩho Kenya ĩna mbeca the problem nĩ expenditure na no igua mũgathe Honorable Ndindi Nyoro akiuga atĩa thirikari ĩno rĩ ĩra come up with maũndũ merũ marĩa mabangĩtwo rĩ ĩgatigana nao tondũ ũmenye thirikari nĩ continuous koguo ũndũ ũrĩa warĩ ho rĩ you have to come na woerere wambe ũrĩkie ũcio mũcoke mũbange maũndũ mangĩ alright nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hau ha gũkorwo tũgĩthathaũra ona mĩario ya Mheshimiwa Ndindi na kũgeria kuona kana hihi ĩna muonere ũngĩ wa maũndũ tondũ
nä njå wä må taramu wahota gå korwo rä ngä wathikä rä ria ti å rä a ingä gä thikä rä ria no ningä kwa rita rä a mbere John Mbadi minister wa kä gä na nä gå korwo akä neana kana akä heana budget kå rä bå rå ri neno nä budget ya mbere ä gå korwo ä gä å ka kuma hä ndä ä a kwarä na mä rå rå ngano na hä ndä ä yo ya mä rå rå ngano akä rä mwena å rä å ngä wa må ng'ethanä ro agä coka agä kä heanwo eta må taramu tondå magä tagwo expert na nä tå kwaretie haha na Eston å rä a uma haha tå korania atä rä rä Mbadi rä nä onanä tie dalili cia kwenda gå cenjia maå ndå marä a akenya matetaga nä mo kå ringana nawe ndingĩenda kũmũtengũra nguo tondũ he is one of my senior kwa institution ĩrĩa ngoragwo no when you go to Rome you do as to what the Romans do so nĩkĩonire njia Hustler Fund maugaga ti njega rĩrĩa maingĩrire makiuga atĩa nĩ njega so Mbadi rĩ na ndaugire mũthenya ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ we arauga ona ũngĩthikĩrĩria mĩario yake auga nĩ amenya nĩ akaheo handũ ũganda karũgama koguo already nĩ aingĩrĩte box ya thikari ĩrĩa ĩho na nĩkĩo ũyũ ũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ mũndũ atarĩ ũteti-inĩ akorwo na ũru ũguo no aingĩra akũnja mũting'oe ona ndakwĩra you do as to what they do na no iguire Eston agĩkwĩra atĩrĩrĩ na no iguire mũgatheri gathiĩ akiuga atĩrĩrĩ igũrũ we nĩ flower girl no the hair ma control tondũ wagĩrĩirwo ũheo ministry na ũke na andũ aku a gũteithia rĩu we arehwo na andũ arĩa mehotia andũ ake koguo he cannot be able to control them we arĩkaga ũrĩa arerwo na nĩkĩo onire ministry nyingĩ andũ magĩtuĩka makĩricaini yake magĩbutwo nĩkĩ because they cannot change whatever they want to change they cannot change so harĩ niĩ Mbadi given a budget yake ya kwanjia ndangĩhota gũcenjia mawoni marĩa akenya marĩ namo the only thing ekĩte nĩ kũgeria kũ-hide taxes ici na tũgĩbabanua tũkĩenda gũbabanua nĩ ũkuona nĩ hide ti ta rĩrĩa mwaka mũthiru ciarĩ direct that mũkenya wa kawaida rĩ nĩ arona direct thaa ici magetie gũcihitha na kũhitha kũu nĩ kũu twageria gũbabanua na nĩkĩo ũrona for example introduce maũndũ they are doing contrary to the constitution everything in Kenya thaa ici it is in shambles people are doing leaders are doing what they want amwageria kuga twagĩrĩirwo gũbuata okorwo katiba karauga ũũ they are not following that mokĩra meciria ũrĩa marenda ũguo mareka so for me Mbadi unless tũmũhe mwaka ũngĩ na rĩrĩa twamũhe mwaka ũngĩ rĩ Kenyans no kwenda maendelea kũmĩra but we wait and see what will happen because we cannot judge a book by its cover no tũkorwo twamũjudge na nĩ agũperform but from the onset of things for my opinion gũtirĩ kĩndũ agũcenjia by now angĩkorwo ona tũtigũkĩmũtuĩra cira rĩ na tũkiuga rĩngĩ nĩ arĩkĩruta wĩra na akinyanĩrie matanya ma Kenya rĩ nĩ gũbatiĩ rĩngĩ gũgĩkorwo na dalili ihinda ta rĩu atungatĩte rĩ korwo nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna mogarũrũku rĩ nĩ dalili ta cigana ũguo kana ta cihana atĩa tũngĩrona thĩinĩ wa wonjoria wa bũrũri given ũmũthĩ tarĩki 12 na budget ĩngĩ yagĩthometwo around this period mwaka mũgima nĩ kĩndũ ta mwaka ũmwe ũguo koguo tũtue andũ kĩndũ mĩeri 11 ũmenye oke na budget ĩrĩa 2023 na kũu na nĩageretie gwetha magoti no statistics ironia atĩrĩrĩ magoti ma KRA no kũgwa maragwa ona ũngĩthoma ngathĩti articles Business Daily irauga kwĩna tax plug atĩ nĩmageria so many things nĩageria kũhe expertism na njoke mĩario ndaigua mũmbunge akiuga atĩrĩrĩ you see Kenyans we are very smart the more ageria kũmongerera magoti rĩ the more reintroduce maũndũ mangĩ for example right now people have gone back to cash business
wĩra wa biacara wa cash nĩ wathirĩte nĩma andũ matransactaga na mobile andũ gatransact na bengi thaa ici magĩire panic attack atĩ anga KRA nĩ ĩgwĩka kĩ anga nĩ ũracugunjwo kĩ anga nĩ ũreka kĩ na nĩ ũndũ wa mbeca ici ciratuĩka nĩ makũheo mirioni 100 DCI good so andũ mareka atĩa ona mena mabiacara wathi kũrĩha na thimũ yakwa withdraw nona na in economics rĩ bũrũri ũkũraga kana economy ya bũrũri ũkũraga rĩrĩa mbia cia mũkenya iragera through bengi cingĩre bengi ciume circulate no tha iria irathi in cash gũtihinga bũrũri ũrĩkũ ũrĩkũra na nĩ ũndũ wa kũmakia andũ kũmera makũbreach data protection mawĩko no akenya maricotete kũruta wĩra in form of cash tondũ wakĩmwĩra nĩ akĩrĩha igoti na nĩ kĩa hinya rĩ what will that person do when you call na cash thioke na cash and we now will be going back to the old days there kwarĩ na a lot of cash but business are not doing well yeah but how no nyende hihi tũgĩe na ũtaũku hanini tondũ rĩngĩ andũ aingĩ meciragia possibly ndĩrĩ ũmwe wao rĩrĩa mbeca cirathiũrũrũka na ndikĩũĩ gũthiũrũrũka kana nĩ kũu kũrauga kũgerera bengi ũtonga wa bũrũri nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkũra kana maũndũ nĩ mabatiĩ gũkorwo me mega nĩ ũiguaga andũ makĩaria na njĩra hũthũ kana na njĩra ya mtaani gũtirĩ na mbeca gũtirĩ na circulation rĩrĩa kũratuĩka ũhoro wĩgiĩ circulation nĩ ĩrakũria nĩ hau ũrauga ha bengi ha bengi okagĩra maũndũ maingĩ ũguo waiguire ũrekerwo kana monetary policy na expansionary policies in one way or the other bengi ĩngĩhe mũndũ rũni tũtue nĩ yakwe rũni rwa mirioni 100 rũni rũu no rĩkinyĩra mũndũ wa kawaida gĩtũmi niĩ ndĩ ta investor kana ta investor waheo mbeca nĩ wathi gwaka mwako kana wenda gũthiĩ kũgũra ngari kana wenda kwanjia biacara ĩyo ndũngĩruta wĩika mwako ũcio ndũrĩgũra wĩika koguo nĩ kũgũra material nĩ kwenda engineer nĩ kwenda bundi andũ aya arĩha rĩ mbia icio matiraga maikae nacio magũtwara kwa supermarket matware angĩ transport angĩ matware macukuru ũguo koguo that's why we have the circulation but when we don't have this money there is no circulation and circulation ĩraumĩra ha andũ matiratwara mabia bengi na bengi ndĩrona mbia cia gũkombithia andũ nona so when I'm not doing business through the bank ndĩ na mbia cia gũkombithia andũ koguo nĩ kuonania ta 2019 if I'm not wrong mbia igĩcenjio currency igĩcenjio andũ aingĩ mahe na mbia nyingĩ mũciĩ because mũndũ araopt aikaya nacio ũkĩra atware bengi tondũ atwara bengi ũkwanjia kũrio icio ciraumire kũ of which wakora ona ũkĩruta biacara mbia ikĩgera bengi rĩ nĩ kũrĩ expenses and at the point ĩrĩa tũrĩ nayo rĩ thaa ici KRA mena kũria a lot of questions ũkarigwo atĩrĩrĩ yes no ũrute biacara no ũruta biacara mirioni 10 and at the end of the day kana at the end of the month faida yaku nĩ nini no mbia wĩnacio no nĩ cia wĩra but faida nĩ ni o matirarora ũguo when they have been given orders to raise revenue they just want to raise revenue regardless of how they raise revenue yeah alright like ngũcokia thutha oro hanini he handũ kũgwetete ũhoro wĩgiĩ na ona mheshimiwa nĩ agweta na nĩho hau ngwendaga tũgĩe na ũtaũku ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ budget ĩno ĩrathondekwo ndĩrombwo mũthingi-inĩ wa budget iria ingĩ na no nyende wa mbere nyambe menye gĩtũmi kana hihi nĩ ũndũ gũtarĩ na finance bill mwaka mũthiru kana gĩtũmi gĩa gũcenjia nĩ ta kĩrĩkũ nĩ eretwo zero budget advantage na disadvantage cia gũkorwo budget ĩkĩambĩrĩrio werũ cikoragwo cirĩ irĩkũ budget kũrĩ budget nyingĩ no thirikari nĩ kĩrĩ budget ciacio rĩmwe nĩ ka surplus rĩmwe ka deficit rĩmwe balanced then kwĩ other budget tuga fixed flexible now zero based budget rĩ nĩ kũmaanisha we do it again but no ririkane even last time twarĩ haha
mutaramu ahutiria kiuga atiriri ntaguo ngira mwana waku agithie thukuru uria mwiraga njandikira kirio renda ogoko ni atigite thabuni ni atigite maguta agwitia mange mero whereas ario na indo ingi so for me digi encourage a zero based budget gitumi niki zero based budget ureka budget na kurio na mathiri thirikari na mathiri maingi muno ina pending bills na of course there must be a base kama uko na base ya riri budget ino reka ri a based on what na nikoro nire most of these sector ri ni ekire zero based budget but mekeire muno recurrent expenditures maundu wa muthenya expenses ya office travels mishara no matiraro development oka development hetho gacunjĩ kanini gitumi ni undu wa riri uri urathondeka budget ri he want to make sure the office is running na nikona thaici in many department in many ministry ri the only thing that is happening people waking up orocini guthi wira gucoka but gutikiru kirenderea niki tondu mbia iria ciho ri ni cia kuran that mokire okone andu NTSA mokire mathimatinde makikuruta wira wao no gutire development so oga advantage and disadvantage egikorwo ni tukumitumira wega na tumirore na njira yagiriire na tumiendereithirie kuma hau yekwo to the future tondu ni igutumirwo igatumirwo next financial year ni no iko nyamu njega nigetha tumenye really expenditure citu ni iriko no on the other side disadvantage ni atiriri it will not be effective eguthi etere maundu mangi magirwo kwa magikika imateja mothe na mathire maria mothe mari hori no iko mateja mothe tugeta ma pending bills so mundu arutite na thirikari ri ni akwende agweterera etere toketeire miaka 5 wende gweterera miaka iko nginya riria budget ingi gathingata uhoro ucio wa pending bills na before twajie budget ino ri last year kwari a lot of rumors and so on that thirikari ni enda kuiha pending bills undu ucio giko giteanirio but I would have wanted thirikari a base maundu maria tondu mweka zero base na budget ni ongerereka so onerea akirehete thina last year ri na gwa na maundu maingi ri ni 3.9 ri ino ni na maundu maingi 4.2 ri so what have changed ongerereka dio kana uriuria kiuria kiu ni ndanyita last year ni andu marehire thina fio na ni yana tax nyingi na ari nini no ino ri on the face of it ndona maundu maingi nema no ni ongerereka so irongerereka niki na mauga ni zero based ni ugukorwo ugitutariria tondu anjete yo no yumire o kuri mwena waku wita mutaramu ni tugukorwo tukiurania kana hihi ni takuga budget ya mwaka uyu ikire njuru gukira ya mwaka muthiru kana hihi ona watho wa kigina ukuringana uria kuragituika tukwamba guikiria ro hanini mwiroreri wa Kameme TV tondu turagithio na mbere na tabarira ya arahoka ri kiratha ni turacokereria ndugathie kuraya Kameme TV. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub.
Matuko maninagwo nĩ gũkĩa na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited kambuni ĩrĩa kũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ngũrani na mwĩhoko mwerũ nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230 na kuo mwena wa Gĩthioko o ndagĩka 5 tu kuma Rami-inĩ tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 brodi cia 50/100 na thogora wa 130. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed ĩguoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Riruton Doctors Plaza 2nd floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights 3rd floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune tumaini hihinya *811 *48# wĩgwatĩra Skiza Tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kuhihuwa mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Kari Onangilia kanyama tureke tu kameruka nyimende kora yumo Negũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwago kwagira Kegwa kũhiũhwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayũka Mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kũhiũhwo mũrĩo.